Maitho-ini mao matũire monaga Kaburi ya hamwe kuria endwa ao mathikirwo kiririkano kiao muthenya kia ngero iria yatungirwo mundu muiru akigeria kuruirira wiyathi na migunda yake iria yegairwo ni muthungu. Aria mahonokire njuragano-ini iria yetirwo muito wa Lari, ciana cia aria makuire na arata ao makihonia nguraro cia ngoro, mwiri na meciria, matũire metagirira gukaiguo na mateithike, na makiria makienda gutamburwo ta njamba cia mbara ya wiyathi. Ni kuri andu marutirwo makirutwo micii yao, riu maturaga o celebration yothe, ti Mashujaa Day, ti Jamhuri Day, othe ukumakora mucemanio-ini makiuria atiriri turia mau na turia muito wa Lari tugathii atia. Njuragano iria yahanikire itura-ini ria Lari yatigire aingi na kigiriko, na amwe yao matire mahonia ironda iria ciatihangirio aciari ao moragwo ni muthungu. Ni njiguaga uru tondu twahurirwo aciari akwa magikua, nie na nie ngionja na ndiathomire. Nitwiriraga tondu riri uria wothe wathire mutitu uriendaga gutiri undu aria ahingirio aturaga uria ahanaga, ciana ciake ituraga uria ciahanaga. Kiririkano gia Kaburi ya hamwe iria ikoragwo ceceni-ini ya borithi ya Lari igituika kiririkano kia njuragano ino, matigari makiuria na rikorwo gwakwo ihiga ria kiririkano kuririkana aria moragirwo muito-ini uyu. Ciana cia andu cia mau maheo kiheo kiao nigetha maririkanaga ati baba ni akuire kana maitu ni onjire kana ni atia. Rugano ruru rwambiriirie mwaka wa 1954 na nginyagia riu athuri aya na atumia matũire mareragira kihoto kiao, kuona thutha wa mbara mendaga kugia migunda, no maugaga yegairwo ni aria matarũire mbara ino. Ngiribotera Inooro TV kuma gicagi-ini kia Escarpment Lari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.